Andũ amũranga nĩ andi Ngai, nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩkĩo wonaga nĩ andũ ega, nĩ andi ahoreri, but nĩ marĩ gathĩna kamwe. Marĩ gathĩna kamwe kau ndikwenda gũkagweta haha ndĩtũrĩaria. Na ũcoke ũke Kiambu. Alafu ũngĩthiĩ mwena wa Nyĩrĩ aingĩ nĩ matukanĩte mũno na Ũkabi. Nyĩrĩ gũtirĩ Mũgĩkũyũ piwa. Nĩ matukanĩte mũno na Ũkabi. Ũcoke ũke mwena ũyũ wa Kiambu. Naguo Kiambu nĩ ũgũkora Kiambu gũtirĩ Mũgĩkũyũ original Kiambu. Tiga rĩu ũngĩthiĩ harĩa Gĩthũngũri ũguo, Gĩkũyũ kĩngĩ kĩa Gĩthũngũri kĩa Mũrang'a. No ũngĩcoka rĩu na gũkũ rũgongo rĩ, aingĩ nĩ Ũkabi. Nĩkuo ũkoraga Nyokabi, Wang'endo, acio rĩu mena gũkũ nĩ Changanya. Na matirĩ mũsimamo mwega. Nĩ ahũria biacara. Na biacara yao ithiaga harĩa yagĩrĩra hau nĩho mathiaga. No aya Mũrang'a rĩ nĩ marĩ mũsimamo na makĩhũra biacara nĩ marĩ mũsimamo na nĩ marĩ wĩtigĩri wa Ngai na nĩ marĩ kwenda Ngai. No ũngĩmatuĩria mũno ũngĩũka gũkũ Nairobi arĩa mararuta mawĩra ta Hũka ta biacara ici nyingĩ cikũrĩa River Road mwena ũmwe nĩ ũkora nĩo na nĩ kũgucania magucanĩtie tondũ nĩ marĩ wendo. Nwanyita nĩ marĩ wendo. No aya Kiambu rĩ ona kũrĩana nĩ marĩanaga na ihenya mũno, nĩ magũthanaga na ihenya mũno. No ume mbeca ndagĩka na nuthu tondũ aya mentality yake nĩ mbeca na kĩ. Aya